Mihango ya kweheria macini ya kirini nyumba-inĩ ya kwetu mwena wa Hurlingham gũkũ Nairobi ũrĩkĩrĩire na maithori thutha wa kirini ĩyo gũtuĩka na kũhobanĩria aruti wĩra 10. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, gũtuĩka gwa kirini ĩno gũcũngĩrĩirie aruti wĩra aya kũgwa kuma ngoroba ya 10 na kũhobanĩrio nĩ icunguruma ciayo. Kuna group wanakuanga kazi yao ni kufunga hii tower crane na kutoanisha wakati imemaliza kazi. Sasa leo hao watu wa tower crane ndio walikuwa wanatoa hiyo crane juu jumba imeisha, sasa imebaki finishing, hakuna kazi ya kulift na hiyo crane. So hiyo harakati ya kufungua siwezi sema ni nini li happen. Tukasikia wenye walikuwa juu wote hiyo group ya kutoa hiyo crane wamekuja chini. Walikuwa kama watu ngapi? Walikuwa 10 people. Walikuwa watu 10. Wa China 2 na wa Afrika 8. Ni crane si nyumba imeanguka. Sasa hiyo crane kazi imeisha, kazi ya crane imeisha kwa hii site, sasa ilikuwa inatolewa. David Kuku ũrĩa mũrũ wa nyina akwĩrĩire mũtino ũyũ aihũrĩtwo nĩ maithori oigĩte gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina nĩ igũtha inene kũrĩ family yao. There is an operator. She's called David Okeke. While I am working on Kariako now, I'm getting a phone call. Most of the people have died, but I have not get the information if my brother David Okuku is dead. Even me, I'm the one of the construction member. I'm a carpenter. So you're not yet sure if I'm not yet sure, but I was already called to come and pick all of his items. but he was inside. He was inside. Mbica ici cia kũmakania cikĩonania aruti wĩra aya magũire na mũrurumo mũnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao kunĩka ciĩga cia mwĩrĩ. Agĩkĩra mũtino ũyũ mũkonde ũrĩa nĩ wa mwanya kuona mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũmomoka kwa nyũmba. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa wagĩrĩru wa waki wa nyũmba Willis Akech oigĩte andũ 9 nĩo makuire, 7 marĩ a Kenya na a China erĩ. It's unfortunate that katika hii kisanga imetokea hapa hii ajali wakati walikuwa na bomoa hiyo crane. Wakenya 9 wamepoteza maisha yao bahati mbaya, na tunatuma risala za rambirambi kwa jamii wao, marafiki, kwa kupoteza kwa kigafla wakati bado walikuwa na nguvu na hamu ya kufanya kazi. Nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩgĩakwo makĩria ma mĩaka 3 na kũrĩkĩrĩra gũtarĩ mũtino. Rĩu Akech akiuga ũthuthuria nĩ mwambĩke kũhithũria gĩtũmi kĩa mũtino ũyũ. Kama kawaida uchunguzi itatoa habari ama kiina ni kwa nini kitendo kama hichi kifanyika, na chochote katapatikana, yeyote anapatikana na hii hatia kama alihusika, kawaida hatua itachukuliwa ile kisheria. Mĩrĩ ya aya kenda ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City nginyagia ũthuthuria wa postmortem wĩkĩke. Kaingĩ riboti ta ici cia ikuũ cihanĩkaga rĩrĩa nyũmba yarĩkia kũmomoka, no mũtino ũyũ wa mwanya ũhanĩkire rĩrĩa arũme ya kenda makoragwo makĩhora kirini ĩrĩa ĩgaganyũkire na gũcoka kũmahobanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.